Bamĩrĩ ĩmwe kuma mwena wa Juja kauntĩ-inĩ ya Kiambu ĩraikara na wagagu wa kũhithũkĩrwo nĩ andũ matoĩkaine, ũndũ ũrĩa ũratũma marare matarĩ toro. Bamĩrĩ ĩno ĩkoretwo ĩkĩrutĩrwo mĩkana ya kũgerwo ngero thutha wao kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ĩgiĩ mwana wao wa mĩaka kenda ũrĩa wĩrĩga kũhahamwo kĩmwĩrĩ mweri mũhĩtũku nĩ mũndũrũme wa itũra rĩu na ũrĩa moĩ wega. Nĩ kambĩte kũhitha gakĩnjĩra nĩ walking style kareruta na nĩ kagĩte kũnjĩra biũ. Ngĩkabuatĩrĩra ngĩkabuatĩrĩra gakĩnjĩra nĩ Mathai wakanyitire na akerire kauga nĩ agakoraga nĩkĩo karegete kũnjĩra. Kũringana na bamĩrĩ ĩno kuma rĩrĩa mwĩkũĩrwo ũyũ aikirio ngono nĩ maabithaa a borithi na kũhingĩrwo, norĩo mambĩrĩirie gũthĩnio na kũrutĩrwo mĩkana, makiuga mationaga thayũ amu no hĩndĩ o yothe mangĩhithũkĩrwo. Ndĩna guoya mũno mũingĩ mũno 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 tondũ mwanake ũyũ nĩwona nĩ arageria kũrutwo thĩinĩ na mwana wakwa ndonete kĩhoto ona kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ. Gũkĩrĩ ũguo, bamĩrĩ ĩno nĩ yũrĩtie thirikari kũrũmĩrĩra kĩhoto kĩa mwana wao, kuona nĩ gũkoretwo na mageria ma kũruta mwĩkũĩrwo ũyũ ceceni-inĩ ya borithi, ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũmekĩra nganja. Thaa ici mwana aratũra ena guoya, ndingĩmũtiga nyũmba ona hanini. Ndamũtiga ndĩramũtiga hena maithori aranjĩra mami ũka tũthiĩ nawe. Maya mokĩte o rĩrĩ ciĩko cia ũnyitani kĩa hinya ikoretwo ciongererekete na njĩra nene, bamĩrĩ ĩno ĩkiuga mĩtũrĩre yao ĩrĩ hatĩka-inĩ, gũkũ makĩũria thirikari kũingĩrĩra na kũmateithĩrĩria. Alafu ũtukũ rĩ ndarakoma nĩ ararĩwo nĩ kĩongo nĩ ararĩwo nĩ nda ndamũria nĩkĩ aranjĩra mamu naona Masai wakikunja ndio hawa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Njũgũna.